Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete. Nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11. Magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa ũgũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ. Tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, wewe nĩ ũkũrũgama. Wewe utasimama vyema. Na wewe harĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe mshawi. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema. Wewe utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
mwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Nero Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akirekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akiũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho ngatungatwo nĩ Ngai na ngarĩithio nĩ Ngai na ngamenyererwo nĩ Ngai tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũrĩ thĩinĩ wa studio-inĩ citũ cia Theophilus Church na mũrata wa Ngai TV Theophilus TV no ũndũ ũmwe na Theophilus Church na mũrata wa Ngai TV na ithuothe tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩmwe ũtungata-inĩ ũmwe na tũgakorwo tũrĩ na hinya wa Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa TikTok othe tũranyitanĩra ũndũ ũmwe kũhunjia kiugo kĩa Ngai mĩtambo-inĩ ĩrĩa yothe Ngai akwĩhokeire na njĩhokeire nĩ ĩno nĩgetha tũmemerekie riri wa Mũrungu ũrĩa ũtariĩ nĩ ngatho mwana wa Njohi nĩ tondũ wa kũnia Shain thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai agũteithĩtie na akũhotithĩtie na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno mũno tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa tũmwo na nĩ tũthomete mabuku merĩ tũthomete ibuku matatũ ibuku rĩa First Peter tugathoma ibuku rĩa Second Peter
na oho tugathoma ibuku rĩa James na rĩo twambĩrĩirie narĩo, na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo a Mwathani aya tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rũretwo rwa atũmwo. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa maranyitũkĩria mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube, Ngai amũrathime. Ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na rĩngĩ mĩtambo ĩno ya mũrata wa Ngai ndĩroneka wega tondũ ndũskanĩte wega, na Ngai akũrathime na gwĩke wega na mũhotanĩre mũno. Inyuĩ mwĩ YouTube, arĩa mwĩ kũraihu na gũkuhĩ, guothe no ta kũmwe, nĩguo kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ wega Bwana wa Njohi na timu yaku nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ gatarũ-inĩ gaka ga kwarĩrĩria ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa Nding'ũri na Waithĩra, na ndirĩ thĩna wa ngoro kana meciria, ndungataga Ngai ũyũ ndĩmwendete, itarĩ na depression na itarĩ na stress. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na maĩ meciũra rĩ nĩ makĩgiragia ng'ombe ikinyue maĩ. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na wĩ mwagĩrĩru mũno mũrĩithi ũrĩ tha, na wĩ mwagĩrĩru mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũtũgĩria tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũthurĩte kũrũmĩrĩra, tũthurĩte gũtungata. Nĩwe Ngai ũrĩa tũthurĩte na twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Thĩno tũtingĩmĩtigĩra, ona irimũ iria irĩ kuo tũtingĩciĩtigĩra, ona andũ arĩa mahana irimũ na maigana irimũ tũtingĩmetigĩra, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Jesu kĩgongona kĩama ũrotĩo na ũrokumio thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa rũgendo rwa atũmwo, na wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũkuũku wa maũndũ, nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ithuĩ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũgaikarania nawe ũthamaki-inĩ waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Jehova tũtongorie, Jehova tũrĩithie, Ngai tũmenyerere. Nĩ tũmenyete guoko gwaku kwĩ igũrũ rĩaku, kwĩ igũrũ ritũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũkũnja kana gũgũthuna. Tukagĩa na ũrũme na ũcamba wa gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai arathime mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, na Ngai arathime arĩa othe mamĩoparĩtaga, na ona ithuĩ tũhetwo kanya na kamweke ga gũtungata kuo. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na atũhe ũũgĩ wa kũmũkenia, no ti gũkenia kĩrĩndĩ. Nĩ ngatho Bwana wa Njohi, na Ngai akũrathime mũno, na mũthĩ ndinona ta mwena wa irimũ, tondũ ndinaigua handũ wa mũgweta, na nĩ tũmũmenyerete. Ũguo nĩ wega kwambĩrĩria wega na kũrĩkia wega. Nĩ tũkwenda gũikara tũkĩmuonaga na tũmenye harĩa akinyia mathomo. Agwa no kĩboko tũkuoya, to tũrĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa atũmwo. Nĩ twambĩrĩirie ibuku rĩa atũmwo
tuigue maundu maria mekirwo ni atumwo a mwathani witu Jesu Kristo, na no tukumenya nginya maruo maria magereire thiini wamo. Weri ona gutiri ruhiu runoretwo ni undu waku, kiria kinoretwo ni undu waku ni kanua tu, o ciugo tu cia guguikiria, no kainaina ukoima mitambo-ini. Aya ni nyonaga ni mamenyaga ithanduku ibuba riria rirathondekwo no riiganire Johana na rigekirwo maguta rikaiyurio. Aya ni atumwo a mwathani ni tondu wa maundu maria mekirwo. Mathayo ri akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona, mutwe wake ukibecurwo toria ruku kana githuki kibecuragwo. Bwana asifiwe sana. Na weri no gucambio cambitio hanini ukoima wega-ini wa Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Gwitwo ni Ngai na Ngai witu gukwihokera wira wake ni undu wa magegania muno, tondu thino yothe gutiri mundu hana githire, gutiri counterfeit ya githire. Uguo Ngai ndahingicithanirie oige ati ndoire githire uria fake, githire uria original ndiamuonire. Bwana asifiwe sana. Indo nyingi iria tuhuthagira ni ikoragwo na counterfeit, nginya na dawa iria tunyua twarwara njigua ni kuri ciitagwo generic na original. Dio generic ni gukiuga ati andikite maundu ma medicine na KDO. Ndikwenda kwaria ningi ngoro haha ni WHO. Bwana asifiwe sana. Mwito wa Ngai ukoragwo wi original. Ngai witu ni atuteithie. We menya no menye we ni we original, wititwo ni Ngai, ndukanetigire undu na ndukanamakio ni mundu, tondu we wi original. Na we ndukanagerie gu copy paste uhane to ngika uria andu aria angi mekaga. Asa na ndukoime raini-ini, ikara raini-ini yaku ya utungata. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Taru ndiraroraga indo iria ndina cio guku original iria twambiriirie nacio mitambo, ndirakora nginya studies ire ni cia online tukiambiria miaka 7 mithiru 8. Ino ri ina miaka 5 ni ka original gaka niko twambiriirie nako Theophilus TV. Gitigi ni gikuru gitingiaga miaka 3.5 kanena 4.5. Bwana asifiwe sana. Ona ni ndronire ni githiru guku ira, ni hindi ndronire ni githigathiru guku uguo, na ti muno ni giguikaranga. O uguo noguo ona we wi original wira-ini wa Ngai, na tumo mari original wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Aba weherie anabia mathara, aba weherie aria metuaga ariu na rithe witu na tio. Menya we wi original wira-ini wa Ngai, na ni ndi original wira-ini wa Ngai, na kindu original gitibindaga o uguo. Ngai witu ni mwihokeku na tigwitua. Ndakorwo ngiciria uhoro wa ibuku ria Timotheo, uhoro wa tumundu muka turia Timotheo aritie uhoro watuo, tuceke tweru tuiru tukuhi tutungu twikanua tuthiana mikuha, tumundu muka tutiri thoni twaritie uhoro watuo ni Timotheo. Abotigana na turia twa Pathirosi twaritie uhoro watuo ni mundu ugwitwo Jeremia. Ngai witu ni mwihokeku. Ndona no kuri tumundu murume twa gukungua nyumba ciene tutari mitugo, atumia matari mitugo, andu matari mitugo,
tondu ti original wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wakorwo wĩ original wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkainainio nĩ riũa, ndũkainainio nĩ heho, ndũkainainio nĩ matangi marĩa maratumwo nigetha mekĩrwo maguta ũhagĩrwo. Rĩu andũ mamakagio nĩ mĩario na gũcambio, na nginya rĩrĩ ndũrĩ ũraikio irima-inĩ rĩa mũtondo ta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ona ndũrĩ ũraikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ndũrĩ ũrathĩgĩrĩrio, na cira waku ndũrĩ ũratuo, na nĩ ũmakire nĩ ũinainire tondũ ndũrĩ original. Andũ original nĩ kichwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Na kĩndũ original nĩ kĩendagio goro. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ngĩaria rĩ, nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrona ta gũkorwo wĩ original honokio-inĩ? Nĩ ũrona ta gũkorwo wĩ mũndũ original, mũtũmwo original? We wĩ mũtũmwo original we? We wĩ mũtũmwo original? Atũmwo original matirainaina na matiramaka, na mũtikagirie ng'ombe inyue maĩ, kana ndũgakome mũharatĩ ũgirie ng'ombe irie mahuti. Ũkĩra haiya nĩ Jesũ aciarĩirwo mũharatĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. To nyũmba cia ageni ciarĩ njihũre, no ndoigire ithuĩ twĩtĩrwo mũharatĩ. Ithuĩ tũtigĩirio ũtonga na ũthamaki. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa agereire njĩra ya mũharatĩ nĩ tondũ wa kwĩnyihia guo thamaki wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũnene wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, wakorwo wĩ mũndũ original, tiga guoya, ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Hallelujah. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngwenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Na gũtirĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ibuku rĩ reference nyingĩ ta ibuku rĩa Atũmwo na Johana nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Nĩ rĩrĩ reference nyingĩ mũno. Ndikĩrĩkĩtie gwĩka research ya marĩa mangĩ, no maya merĩ nĩ marĩ ũrutani wamo tofauti. Twatigĩrĩire thĩinĩ wa raini ya gatano, na nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ũbatithio wa Roho Mũtheru to no tũgũkinya hau thĩinĩ wa Atũmwo 2 wokire hĩndĩ ya Bendegothito, nĩyo twĩtaga Pentecostal Day. Na kĩndũ kĩa mbere Roho Mũtheru wa Ngai arehire na arekereirie thĩinĩ wa atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngocaga Ngai nĩ tondũ wakĩo, nĩ roho wa guoya. Makiuma iherithia-inĩ rĩa gũcoka gĩthaka gũthiĩ gũtega ciũngũyũ, makĩririkanio mwĩto nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Guoya ũgĩthenga wa gwĩtigĩra kũinainio na mũndũ gwĩtwo Kaisari Augusto na Herode na Pilato na Kaiafa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene.
kindu kimwe kingenagia no ndumwe ungenagia no rutani umwe ungenagia wa Roho Mutheru ni guthengia guoya thiini wa mundu tondu atumumenye hindi yo matiahunjagia na ni hari muhirigo mwe ngukugwetera o mwe tu ndiko ona ndikugweta mihiriga iri tucoke na hau andu metagwo riri andu aguku matura kundu gwetagwo Mesopotamia na Palidi nitukuona mihirige yo Mesopotamia na Palidi thiini wa ibuku ria Ezekieli ti hindi marutia gukararia ti hindi maruta kurugama ndirica-ini macuthiririe ona ibuku ria Danieli he andu tukugweta Bwana asifiwe sana na makambiriria kwaria uru iguru ria Roho Mutheru na makambiriria kwaria ciugo nditu iguru ria Roho Mutheru Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria twitikitie ni akuire na akiriuka oigire kaba umuorote no murume no ndukahutie Roho Mutheru wa Ngai tondu ni mutheru Bwana Yesu asifiwe sana Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha thiini wa atumo imwe ithano mugambo kuma kanwa-ini ka Jesu Kristo ukiaria ukira atumo Johana uria wokite mbere yakwa ri amubatithagia na mai Mwathani arogocwo no inyuĩ nĩ mũrĩbatithio na Roho Mutheru matukũ maingĩ matanathira amutitherũ Johana abatithanagia na mai no inyuĩ nĩ mũrĩbatithio ndiũĩ kana ni ukwenda tufafanue uhoro wa kubatithio na Roho Mutheru no uhoro wa kuyuririo na Roho Mutheru no uhoro wa kwiro receive the Holy Spirit of God receive the Holy Ghost of God lambasi kalabasina lilabusina ugisagura undu uriku thiini wa maya matatu amothe hatire tutoi kuhuthira ai thakora kana agithire we no he thirio taheagwo ona kwanyu kanitha-ini gwithirio taheagwo na niyo ndirenda gukuhe tondu to uko muhunjia wanyu ndakinyite hau no akinya ho ni agakwira syllabus rĩngĩ nĩ hiũhaga na rĩngĩ ĩkahiũha ĩgathiĩ kahora Mwathani Ngai witũ arogocwo ukwenda kubatithio ubatithio wa Roho Mutheru ukwenda kubatithio na Roho Mutheru kana ukwenda kuyurio na Roho Mutheru kana ukwenda kwirwo receive the Holy Spirit of God na niũĩ macio me matatu hatiri undu tarutaga wira no nĩ mũtũkwenda gũtuĩria na njĩra ya warie na nikio ndakurire thiini wa ibuku rĩrĩa Epistle of Acts nĩ iritũ no rĩna ndoci ya mĩthemba mĩingĩ mũno ya andũ arĩa marahonoka andũ arĩa mahonokete na ti akũrũ kĩroho na andũ arĩa akũrũ kĩroho Bwana asifiwe sana amutitherũ Johana abatithanagia na mai no inyuĩ nĩ mũrĩbatithio na Roho Mutheru
matuko maingĩ matanathira. Kĩrĩro nĩkĩo batithio. Mũgambo nĩ kwĩrĩrwo ũhoro wa batithio wa Roho Mũtheru. No batithio wa Roho Mũtheru rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũbatithania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtuĩria ũhoro ũyũ wega tiga o Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai. Nĩ mũrĩbatithio na Roho Mũtheru. Haya, tathikĩrĩria ũigue raini ya 6. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, makorwo monganĩte hamwe makĩmũria atĩrĩ, Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgacokeria. Haha nĩ tũkũrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgacokeria Aisiraeli ũthamaki wao. Bwana asifiwe sana. Akiona nĩ moka mũno. Akiona atũmwo nĩ moka mũno. Akimenya nĩ marenda gũtaũkwo mũno na kũmenya mũno thiri cia ũthamaki wa igũrũ. Kũrĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Ngai Ithe, Jehova Jire. Bwana Yesu asifiwe sana. Amacokeirie atĩa? Icokei ihoreru. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndona mĩtambo tayarengeka. Wanjohidi namenyeka nĩ gwaku kwĩna thĩna wa network. Mwena wa Jambo Radio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Welcome to Jambo Radio Network. The conference is in Jesu Kristo amacokeirie atĩa? Nake akĩmera ti ũhoro wanyu kũmenya gĩathĩ ona kana mahinda marĩa Ithe witũ atuĩte na wathani wake we mwene. Haha nĩ ngũcokera nĩ tondũ wa arĩa hihi marendetie ng'ombe ciao na mbũri ciao nĩ tondũ wa 2nd August, na ũndũ ũcio ũgĩkĩaga gũgĩkinyanĩra. Nginya atũmwo a Mwathani arĩa marĩ a mbere kũreceive kana kũbatithio na ũbatithio wa Roho Mũtheru makĩrwo ti mahinda mao kũmenya rĩrĩa Mũisiraeli agacokerio ũthamaki wake. Mwathani arogocwo. Na gĩtũmi kĩa Jesũ amere ti ihinda rĩa ũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩamenyaga ici nĩcio itugĩ iria ingĩgatuĩka itugĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. No aya enao nĩo megũtuĩka itugĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩo mekũheo tũhiga twa goro mũno, tũhiga twandĩkĩtwo o mũndũ rĩtwa rĩake. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa tũhiga tũu thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Zekaria. Na nĩ ndĩmũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation mũmenye harĩa atũmwo mahandĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na haha ndirenda gũteng'era ariũ na Ithe witũ tondũ hena ciũria. Mũthenya wa Wednesday Ngai anjĩtĩkĩria na atwĩtĩkĩria na twakorwo twĩtĩkĩrĩkĩte mĩtambo-inĩ ĩno, no nyende ũrie ciũria haha tondũ nĩigiaga andũ. Paragraph ĩno ya kuma chapter verse 5 gũkũ ũguo nginya verse 11. Bwana asifiwe sana. Na tikendige kuga verse 11 ke tũhingũre ciũria cia kĩrĩa gĩkĩ gĩothe, na no nyende ũthiĩ wĩke ũtuĩrie kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kũũria, na gũtirĩ kĩũria na nĩ mũĩ ũguo itacokagia na maandĩko.
kiuria o gĩothe ũkũria gũcokia na maandĩko kana nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kana nĩ ibuku-inĩ rĩa anabii kana nĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa New Covenant. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ ti ũhoro wanyu kũmenya gĩathĩ ona kana mahinda marĩa ithe witũ atuĩte na wathani wake we mwene. Nĩ marenda kũmenya ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na nĩo maigĩirwo tũhiga tũrĩa twĩ goro mũno. Mangĩrwo nĩo maigĩirwo tũhiga rĩ no metĩye mage kũhingia uge wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio rĩ makorwo monganĩte hamwe makĩmũria atĩrĩ, Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgũcokeria Aisiraeli ũthamaki wao. Ũguo nĩ moĩ Jesu Kristo nĩwe wĩna hinya wa gũcokia ũthamaki. Nĩwe wĩna hinya na ũhoti. Nowe akĩmera ti ihinda ti ũhoro wanyu kũmenya. Ti ihinda rĩrĩ mũbatiĩ nĩ kũmenya. Ti ihinda rĩrĩ mũbatiĩ nĩ gũtaũkwo. Nĩ harĩ ũrĩa ithe witũ atuĩte na wathani wake. Ĩtanjĩra wathani ũyũ Jesu Kristo araria nĩ ũrĩkũ? Ngai witũ rĩ nĩ ahũthagĩra ciũmbe inya iria i muoyo. Ngai witũ nĩ ahũthagĩra araika arĩa anene. Na Ngai witũ nĩ ahũthagĩra athuri arĩa 24. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka araika arĩa anene nĩ mahũthĩkaga na gũkinyia riboti thĩ. Baba nĩ mũrakaru ĩ, oyai rũhuho na haha ũnyite mũno. Baba nĩ mũrakaru ĩ, oyai ũrugarĩ mũnene ũracina moko. Na mũndũ nĩ mũũgĩ, mũndũ na ũrugarĩ nĩ ũragĩa mũno athondekire maguta magĩtwo sunscreen makagĩa goro mũno, ũkemotaga hĩndĩ ya riũa. No ũgĩ witũ araika aya arĩa anene na arĩa marĩ ũhoti na araika marĩ hinya nĩo matũmagwo na ithingithia cia thĩ. Ndĩrenda kũmuonia Ngai witũ nĩ mũrakaru ĩ, nikĩo ndarehe gĩthingithia kĩinainie bũrũri kĩa momora manyũmba. Ndĩrenda kũmuonia Ngai witũ nĩ mũrakaru ĩ, nikĩo ndarehe mbura ya mbembe. Na mbura ya mbembe rĩ ari na ithe witũ rĩ ĩporeni ndiaga kũhori ici tikĩriganĩire. Na nĩ andũ a gũkomba ti andũ a kũrandũra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Araika aya marĩ ũhoti na araika aya marĩ hinya rĩ no manengeragwo ndũmĩrĩri cia Ngai marehere andũ a Ngai na maikarie andũ a Ngai. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrore ta mũraika ũmwe wakorire ithe wa Johana Mũbatithania wetagwo Zekaria. Akorirwo nĩ mũraika wa Ngai wetagwo Jibiraeli. Na mũndũ gwĩtwo Zekaria kĩgongona-inĩ na ũhoro ũcio ndanawaria maingĩ akĩhana ta angĩkararia harĩa Johana Mũbatithania aciarĩirwo. Mũraika ũyũ wa Ngai ahana ta mangĩkararia na Zekaria amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ũgũtiga gũtinda ũkĩngararia maũndũ maingĩ ma macio ndĩroiga. Niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ũguo Ngai nĩ ahũthagĩra araika aya ona gũkinyia nginya ndũmĩrĩri kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wake.
na kwĩ hĩndĩ Ngai atũmaga araika ona kĩgongona-inĩ. Na niĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ tondũ na tũrĩ mwana ti merĩ. Ona ũrũgamĩte mathabahu-inĩ ũguo ũkehũgũra ũkaigua nĩ wa gũthwo haha, ũkehũgũra ũkarora ũkona nĩ mũraika wa Ngai, ũkerwo ũguo ũroiga tiguo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe rekei ndĩmwĩre ndahunjagia ũhoro wa Nuhu. Ngĩteretha kanua, ndiĩtĩkanagia na kũrũngwo nĩ mũndũ okorwo mũtirĩ mwamenya, rekei ndĩmwĩre ndĩ kĩgongona-inĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ nganaragia kũrũngwo nĩ mũndũ, no nĩ njĩtĩkagia kũrũngwo nĩ araika a Mwathani. Ta rĩu na ta ingĩteretha kiugo, ona ti ndaguo kĩnũnga nĩ njiguaga na ngaigua, no nĩ njĩtagĩrĩra kũrũngwo nĩ igũrũ rĩrĩa rĩni mbakĩte. Bwana asifiwe sana. Ona matindaga makĩandĩka point of correction bishop, point of correction, ngamenya ngetĩkia ndũkore kanitha. No nĩ kũrĩ kũrũngwo nĩ igũrũ rĩrĩa rĩkũhete wĩra. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ngĩaria ũhoro wa Nuhu, ngĩrwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkũhĩtithania. Ũhoro ũcio ũraria wa Nuhu-rĩ nĩ ũkũhĩtithania. Cenjia topic ĩyo. Ndigũkũhete ũhoro ũyũ. Ũhoro ndũkũũtwara wega. Nĩ ũkũhĩtithania. Na ndagĩkwĩra tondũ ndiaiguire. Hĩndĩ ĩyo na tũtiarĩ nginya na kamera ici. Ngĩrwo nĩ ũkũhĩtithia andũ. Ũguo Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ wake. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndona mũthenya ndomĩirwo. Na ũhoro wa Nuhu nũ taũĩ ta njĩra-ĩ. No ũrĩa ndĩrenda kũruta na ũndũ ngũmakia andũ. Ngĩrwo ti ũguo, tiga. Kaingĩ na kaingĩ nĩ gũkararia tũkararagia ũtatũ mũtheru ũrĩa ũtũtongoragia wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kaingĩ na kaingĩ nĩ gũkararia tũkararagia na andũ arĩa me thĩinĩ wa roho nĩ megwĩtĩkania naniĩ. Ngai nĩ akoragwo akuonetie na agakwĩra ndũgeke ona nona. Na weka ona nona gũgũthiĩ mũna. Nĩ gũkararia tũkararagia. Ta rĩu-rĩ, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Mathayo ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Ũhoro wa thũmbĩ ĩrĩa Jesu Kristo ekĩrirwo ya mĩigua. Kĩrĩkĩrĩro kĩa wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Graduation yake. Thũmbĩ ĩyo amĩkĩrĩire mũtharaba igũrũ. Thũmbĩ ta icio mwĩkĩraga cia graduation. Kĩrĩkĩrĩro gĩa gĩthomo gĩaku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte rwa Atũmwo, nĩ tũkũigua maũndũ maingĩ mũno marĩa mekirwo nĩ Atũmwo, na mũreke tũthiĩ kahora mũtikandengerio, na ndikũmũtengeria. Nĩkĩo muona nĩ ndahorera, tondũ njigua gũkĩrwo na gũkũ nja kũrĩa gũtarĩ kwa Ngai, ihenya rĩa thuri nĩ kwengera. Na tũtigũkũrũmĩrĩra mũno-ĩ, ithuĩ tũkũrũmĩrĩra rĩathani rĩa kana. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wa Mũrage. Nĩ njĩraga andũ mũtikamenye thimo cia Gĩkũyũ mũno, mũriganĩrwo nĩ maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgũcokeria Aisiraeli ũthamaki wao, nake akĩmera ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa ithe witũ atuĩte na wathani wake mwene. Bwana asifiwe sana.
haha niho turi thini wa raini ya kanana niho turi na tumenyite wega tondu kiuria ndi woria na ni wacokerio na ni wero ti uhoro waku kumenya na murorete kuingirio era-ini ya roho mutheru atuike mumuteithia ndorete kuingira era-ini ya roho mutheru atuike mundeithia noro uhoro wa roho mutheru kurutana ndikurugaruga tondu ni ugiite andu aingi na no iguaga andu marenda kwaria uru iguru ria roho mutheru ni thina waku matuko maku ni matare aria piu nigetha uthekie andu wira wa Ngai tigai kutua wira wa comedians aitu a bururi wa Kenya na ndimwiraga ndicambiki wanyu aingi anyu ndicambiki wanyu muno tondu macio ni mathaga maitu bururi-ini na to hindi no yanyu murathekia andu guthekia nginya thamaki guthekia nginya nene uguo uhoro ucio wari kuo nginya na Elija ni athiria getha kamundu ka Wandindi na ndimwiraga wega he kamundu kehogokire mbere ya muthamaki gakianjia guthaka Wandindi na Wandindi ni mumiui no ni mumeiraga yari kuo nginya hindi ya mundu gwitwo Elija na ni mandiko na metete uguo Wandindi ndititwo ndungi ndugecietitwo Nyatiti instrumentals iria tukio cia gukeina cia Luo Baluya Gikuyu instrument itu ikoragwo ririku kandi ndarama na karinga bwana asifiwe sana Wandindi ni kanyamu kiaho gathondekagwo gakahurwo gakarie ta mundu waiga atiriri gethire ni mwega keho thiini wa mandiko na ni wega gwithomagira mandiko ni muthamaki ucio ahurirwo ka Wandindi kau ri ukaigua haya anga ni ndaigua kaundu kega ni ndaigua kaundu kega ga kuhoreria bwana asifiwe sana haleluya uguo ri gatagati-ini kondu-ini uria ndirenda tunyite ni ndirenda tutaukwo muno thiini wa maundu-ini maria mekirwo ni atumo na tutaukwo ni roho mutheru tumenye atiriri roho wa Ngai atokite iguru riao ri mari atumwo kana metagwo atia roho wa Ngai oka iguru riao ri metirwo atia na mekire atia na atia mwathani Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira muno tathikiriria uigue laini ya kanana kiriro kiria kireranirwo haha na undu ucio ni ukugacira meciria-ini maku na ngoro-ini yaku nigetha umenye no taukwo uria wikaire mandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri no ni marikia kuria kiuria giki na mero ti uhoro wanyu kumenya uhoro wa ciathi ti uhoro wanyu wa gutinda hau mutwiritie riria thi guthira haya no ni muri heo hinya tuthie kiugo gwa kiugo no ni muri heo hinya na haho nyite muno joke garurania hanini no hinya uyu mutire heo roho mutheru atarikitie guka iguru rianyu nigetho nyite tugithie na mbere na laini iyo ingi no ni muri heo hinya na ni ndambiriria haha he hinya ndoiga hinya uyu muri heo riria roho mutheru arirekia guka iguru rianyu hinya wa kumenya maundu maingi muno ati no ni muri heo hinya roho mutheru arikia gukinya iguru rianyu hinya uria mukuheo ni uriku mutire heo hinya roho wa Ngai atari iguru rianyu hinya uria mukuheo ni uriku 1 ni mukuingata daimono ri
Uguo nĩ irabatara hinya. Kana kĩo hihi hujia mekaga deliverance makĩhũraga andũ makofi. Na gĩkũnjanagĩra ngundi. Nĩ tũkũmenya kũu. Wothe nĩ ngũmũthomithia. Na njoke ndĩmwĩre marĩtwa makwa me matatũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũtanjũĩ wega amenye. Atĩ nĩ mũrĩ heo hinya. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No nĩ mũrĩ heo hinya. Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Uguo andũ aya matirĩ na hinya. Roho wa Ngai atarĩ igũrũ rĩao. Andũ aya matirĩ na hinya. Roho wa Ngai atamatongoretie. Andũ aya matirĩ na hinya na ũhoti. Roho Mũtheru wa Ngai atarĩ igũrũ rĩao. Na Roho Mũtheru wa Ngai akinya igũrũ rĩaku, nĩ ũgĩaga na hinya ũngĩ mwerũ. Naguo hinya ũrĩa ũragĩa rĩ, nĩ wa gwĩka atĩa ũrĩa umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru ndũhĩngĩcaga andũ meciria. Hinya wa Roho Mũtheru ndũnyuaga njohi kana waini. Hinya wa Roho Mũtheru ndwĩtukanagia ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hinya wa Roho Mũtheru nĩ ũingataga ndamathia, na ũkaingata Saitani, na ũkaingata nduĩra, na ũkaingata nyamũ ya thĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ hinya ũyũ wĩkaga. Ũyũ tũrorete kũheo na tũrorete kwamũkĩra na tũrorete kũbatithio thĩinĩ waguo. Nĩ ũhonagia, nĩ ũingataga ndaimono, nĩ wohoraga na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ugai amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete. Kenyambe ndore nao my people haha maroiga atĩa. Ũguo rĩ, ariũ na ithe witũ, hinya wa ũtorania ũronekana nĩ tondũ wa Ngai. Na nayo nĩ thogothanire. Hinya wa ũtorania ona wa mbara iria andũ a Ngai mageragĩra thĩinĩ wacio ũronekana nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tũranyitanĩra. Nĩkwendaga kũrora comment section ĩno yakwa nĩ ĩrehire kũmenya. Ngwĩciria nĩ ndamĩona andũ a Ngai. Na mĩaka no ĩragĩthiĩ. Nĩ mweri ũngĩ nĩguo ndĩragĩ-celebrate mĩaka. Ndona Wanjiru akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũtũgĩragĩra ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai. Ĩno nĩ spirit ya ũnabii. Nĩ tũkũgayania wĩra. Na tũkũgayania na ibuku rĩa Nehemia. Tũigue athĩnjĩri Ngai me mwena ũrĩkũ, na tũigue Alawii me mwena ũrĩkũ, na tũmenye nĩa matũmagwo ngoro-inĩ ya Ngai kũgĩra ũhoro, na nĩa matũmagwo magĩrĩrwo, nĩa matũmanagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Magĩrĩrwo ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai, nĩgetha tũreherwo ndũmĩrĩri cia Ngai. Nĩ ũhoro ũgĩragwo ngoro-inĩ ya Ngai. Nũ ũyũ ũgĩraga ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai? Na kĩu tũma wone andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarotire, nĩ ndĩronire kĩoneki. Iroto cikuo cia Ngai. No maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, ngũririkania, ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ũguo na rĩrĩa ũrĩte ngima ũkahũna, ndoiga iroto cia ngima ciĩkuo. To nginya ũtũrio nĩ nyama, to nginya ũhũnio nĩ nyama. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
uingi wa ndeto ni utumaga mundu eke atia akirota na akione kioneki. Bwana asifiwe sana. Ati no ni muri heo hinya abokinyie hau ugwa tumwo matari na roho mutheru wa Ngai matire na hinya. Nikio marehingira matikae gukorwo ni mundu gwitwo Kaisari Agosto amatemenge. Nikio marehingira matikae gukorwo ni muthamaki gwitwo Herode, tondu matire na hinya wa kuumireria. Matire na hinya wa kuumireria ruo ruria mekugerera thiini wa ruo. Rugendo rwa mutharaba ariu na rithe witu ni ruritu, na nĩ rũrabatarania ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Hinya ũyũ rĩ nĩ ũkuonekana, no nĩ Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu. Ũguo nĩguo ciĩrĩro ihana cia Ngai, noguo nĩguo ũhonokio ũtariĩ, noguo nĩguo mũrutĩre wa wĩra wa Roho ũtariĩ. Atĩ no nĩ mũrĩ heo hinya Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke haha twambe twĩkĩre kĩrĩa kĩgũthũko hanini full stop ĩtagwo hazard. Twambe tũtigane na ũhoro haha wa aira nigetha wambe ũnyite. Nigetha ũheo hinya rĩ, Roho Mũtheru wa Ngai oka igũrũ rĩaku rĩ, ũraheo hinya ũrute wĩra ũrĩkũ? Ũraheo hinya warĩrĩrie kĩ? Ũkorwo wĩ ambassador wa kĩ? Hinya wa Roho Mũtheru ũraheo ũtuĩke ambassador wa ũthamaki wa igũrũ, ũtuĩke wa kwarĩrĩria uthamaki wa Jerusalemu, wa Judea na Samaria guothe. Na maandiko makoiga kinya ituri ciothe cia thĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ no nĩ mũrĩ heo hinya Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria, ona kinya ituri ciothe cia thĩ. Ituri ciothe cia thĩ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo hinya wa kũingata ndaimono ũtarĩ Roho Mũtheru wa Ngai atarĩ aroka igũrũ rĩaku nĩ igũgũcokerera ta ariũ a Skefa. Ariũ a Skefa nĩ maiguaga ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũnene ũgwĩtwo Skefa arutaga ndaimono tondũ arĩ ithe, na makĩmenya ithe nĩ aheagwo ndũhi arĩkia gũtungata. Makĩmenya na ithe no tũgũthiĩ kũingata ndaimono na tũhoe tigiti kũu twathiĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathire kũingata ndaimono matarĩ na hinya na matarĩ na Roho Mũtheru, tondũ hatirĩ kĩmwe kĩa macio marĩ nacio. Tondũ nginya na maitho ma kĩroho matiarĩ namo, mũiguĩre wa kĩroho matiarĩ naguo, ona mũrutĩre wa wĩra wa kĩroho matiarĩ naguo. Na nĩkĩo ndaimono ciamũririe atĩrĩrĩ, we gũcio metanaga ndungata ndungata, nĩ tũĩ Paũlũ, ona Jesũ ũcio mũraria ũhoro wake nĩ tũmũĩ. Inyuĩ mũrĩa haha hokaga ũguo nĩkĩ? Nĩ tũgũthoma ũhoro wa authority, na authority ya kĩroho nĩ njariĩ mũno, nĩ njariĩ mũno, na nĩ tũkũmenya ĩnyararagwo atĩa, ĩnyũrũragio atĩa. Bwana asifiwe sana.
na maundu macio mekikaga uguo niki na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nigetha tumenye ariũ a Skefania na ihinda rĩao rĩa kwĩhio rĩ gukoragwo kuheanĩtwo duration ya mĩaka igana gukoragwo kuheanĩtwo duration ya thikũ cigana na mĩeri igana era-inĩ ya Roho Mũtheru rĩ ariũ a Skefa maheagwo ihinda rĩigana atĩa? Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke handũ hangĩ twĩcirie uhoro wa mũthuri wa Friends etagwo Hanania ũrĩa werire Jeremia no mĩaka 2 nake Jeremia rĩrĩa nĩ mĩaka 70 aheirwo duration igana atĩa gũkararia authority? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maũndũ maya mothe tũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩatũmwo rũgendo-inĩ rwatũmwo na nĩ maũndũ megũkũhĩgia nĩ maũndũ mekũnjũhĩgia tondũ na niĩ nĩ gũthomithio thomithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ngathomera hau etagwo Apostle Hanania Apostle Hanania rĩ aikarire ihinda rĩigana na nĩ ũĩ Jeremia ndambicanire nake iwe ũngĩka atĩa na Hanania waku? Tarĩu ithuĩ nĩ tuonete mahanania maitũ ũngĩka atĩa namo? We nĩ wonete Hanania waku? We nĩ wonete ariũ aku a Skefa? Nũmenye mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ataragwo kĩrathi-inĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai kana mũnabii ũtarĩ Hanania wake. Jeremia akĩratha ũhoro wa mĩaka 70 ũyũ nake aramwĩra okai na gũkũ tiganai na ũhoro wa mũndũ ũrĩa nĩ mĩaka ĩno Ngai akorwo amuohorete nake akuire haiya na Ngai agĩtigwe Ngai. Ndiũĩ Hanania waku no ũtungata-inĩ waku. Ndiũĩ ariũ a Skefa aku nĩa thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku. Ta rora na mũndũ ta Gehazi. Gehazi tũmwĩte evangelist. Tũmwĩte evangelist Gehazi. Nacio ũmenye nĩo meĩtaga marĩtwa bane the anointed, honorable his grace, Dr. Reverend Archbishop J.G. Ding'uri Waithera. Mũtigacoke gũtiga Waithera nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ maroho marĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa Gehazi. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ maroho marĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa ariũ a Skefa. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ maroho marĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa Hanania through ibuku-inĩ rĩrĩ rĩatũmwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na no tũgũtaũkwo tũiga Gehazi tũmwĩte ũ Apostle Hanania eho ona Gehazi tũmwĩte Reverend Gehazi. Alafu nĩ wega kũhingagĩra marĩtwa maya Apostle Hanania and Reverend Gehazi, Honorable Reverend Gehazi. Ariũ rĩ nĩ brothers acio tũtingĩmahe title o ũguo metĩtwo rĩ tũkũmeta brother and sisters a Skefa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maroho maya mothe ũrĩa maoparĩtaga ariũ na arĩ ithe witũ kĩhumo nĩ kwaga gũtaũkwo
nĩ hinya ũheanagwo kuma kũrĩ Roho Mũtheru. Inyuĩ mũkenda kũhũthĩra Roho Mũtheru direct, hatarĩ na hinya na wathani mũhetwo. Mũkenda kũhũthĩra hinya mũtheri, mũgetua mwĩna Roho Mũtheru, no nĩ hinya mũtheri mwĩnaguo ndũtukanĩte. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, mũgacoka mũgakĩrio gĩkĩro kĩingĩ gĩa gũtuĩka aira. Inyuĩ mũira nĩ kuuga atĩa? Mũira wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ate pasuri niwe pasuri niwe bishop wao thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia 21. Pasuri no menye pasuri nĩ uirwo iguire aigua mwarĩrie wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũrutanĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Nake Jeremia mũthenya ũngĩ amwĩtire magori misabibu, kĩũndũ gĩa kũguoyohania, kĩũndũ gĩa kũmakania. Haleluya. Kisura kikubwa, kimigori kimisabibu, kisura kibaya baya. Haleluya. Andũ arĩa manakorwo rungu rwa nabii na magatogobora ũnabii-inĩ nĩ arĩa manahũthĩra authority wega. No aingĩ ao nginya ona ũmũthĩ nĩ gũkararia makararagia, na ndũrĩ ndũngĩka, tondũ moigaga twĩra-inĩ ya grace. Amen. Na nĩma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, atĩ no nĩ mũrĩheo hinya Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria o kinya ituri ciothe cia thĩ. Na nĩkĩo through the Holy Spirit, hinya ũrĩa twĩnaguo, ndikuga twĩnaguo, hinya ũrĩa ndĩnaguo no hoti ũrĩa ndĩnaguo nĩ hotaga kuumĩria gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai na hinya na ũũgĩ na ũmenyo wa Roho Mũtheru ũrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Ũguo Judea nĩ gũkinyĩra nĩ ũhoro, Samaria nĩ gũkinyĩra nĩ ũhoro, Jerusalemu nĩ gũkinyĩra nĩ ũhoro, Mesopotamia nĩ gũkinyĩra nĩ ũhoro. Haleluya. Israeli nĩ gũkinyĩra nĩ ũhoro, na nĩkĩo kũrarakĩtwo nĩ thĩ ũguo, thĩ ĩrarakĩte ũguo, tondũ ũhoro nĩ mũkinyu. Ũhoro nĩ mũkinyu. Na nĩ mũkwendwo mũmenye, ta rĩu roho ũrĩa warĩ na Gehazi ngũrute ũndũ ũngĩ, warĩ wa kũbuata irio. Nĩ kũrĩ magehazi atungatĩri mabuataga kũndũ tondũ wa irio, tondũ wa kĩrĩa wĩnakĩo. Niĩ ndingĩkũbuata nĩ ndora ciaku na euro ciaku kana chakula yako. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie angĩaga kũ-provide wĩra-inĩ ũyũ, niĩ ndirĩ na roho wa Gehazi wa gũkũbuata nĩ kĩrĩa kĩ mũhuko. Andũ aya kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus matirĩ na roho wa Gehazi wa gũkũbuata nĩ kĩrĩa ũkuĩte, nĩ ndũhiri ũkuĩte na iheo iria ũkuĩte. Na ithuothe tuganĩre hamwe, hatuna hiyo roho chafu ya kufuata mũhuko, mũtu wa ngima na wa ngano. Ithuĩ tũtirabuata irio, tũtirabuata mbeca, tũrabuata kiugo kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo wĩ hao ũkĩbuata irio, tũtirĩ ngwatanĩro. Angĩkorwo wĩ hao ũkĩbuata iheo, tũtirĩ ngwatanĩro. Ũngĩkorwo wĩ hao ũkĩbuata maciringi, tũtirĩ ngwatanĩro. Hatuko pamoja.
mundu wa kuigua ni aigue na wa kunyita nyite nye ndibuataga kirindi na ndibuataga itonga na ndibuataga thamaki buataga kiugo kia Ngai Mwathani arogocwo na ndingikubuata nduri ndungindeithia we mundu mukoyo we muthuri uyu muthamaki erire mutumia aratehuragire nguo ciake uguo erugithi iguru na kuri athamaki atatu mehitire mwihito ucio na nituguthoma uhoro wao ni kuri wehitire ni tondu wa mutumia kwirana maria ciana ni kuri wehitire ni tondu wa Elijah wa Sefatu Bwana asifiwe sana ni uriku ucio ngewehitire Ngai aromuteithia na mwike wega na Ngai witu amurathime muno teke tuthome laini ya kenda na nitugucoka hanini haha uhoro wa gutwika aira akwa na arikia kuga maundu macio ugai emeni o mamucuthireirie ri akiambatio iguru na itu likimuyukia matige kumuona ringi na riria maikaire marorete muno iguru agithie ri arume eri makirugama hario mehumbite nguo njeru Mwathani arogocwo makimoria atiri inyue andu a Galili niki gitumite murugame mucuthireirie iguru Jesu oro ucio watwarwo iguru oime hari inyue ni agacoka ringi oro uguo mwamuona agithie iguru ugai ameni haleluya ni hari ndu ndirendaga gukwira na ni wao igwa na ni wenyita no aunyita maundu maya mekirwo ni atumwo Jesu abata okite thi akahunjia ihinda riria hokeirwo ni ithe Ngai agakua kariuka agathie mau ageka atia ehokeirwo uthamaki wa Ngai ugwarikia maundu mothe nginya kugira safi funguro aikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai maundu maya niguo mekirwo ni atumwo no ni tondu wake ari na rithe witu tondu ihinda ria roho ni ria kinya atumwo maharurukirio roho mutheru maheo hinya mweru mabatithio na ubatithio wa roho mutheru na mabatithio na ubatithio wa roho mutheru utorania bara-ini iria mekuingira thiini wacio wonekane kei tuhoe awa tukuhoyaga tondu ni utuiguaga na ni ucokagia mahoya maitu ni thengio ithe wa muoyo ni thengio ni urutani uyu turathomithio ni roho mutheru wa Ngai tuhe kunyita na kuigua na gwathika na gukinderia kiugo-ini giaku ndaria kirathimo iguru ya mitambo ya Jambo Radio ndaria kirathimo iguru ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ndaria kirathimo iguru ya Rio the Twin House Studio aria maranyitirira mitambo ino na aria mararuta wira thiini wa studio-ini ino Ngai marathime we niwe uheanaga andu a wira nie nguhoete ndungata cia gugutungatira kigongona-ini giki aruti a wira ni manogaga no ndungata itinogaga aruti a wira ni matiganagia wira no ndungata ititiganagia wira ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo iguru ria aruti othe a wira aria unjihokeire no ni ndameta ndungata ni thengio ni tondu wa mitambo ya Jambo Radio gutwihokera gataru gaka nigetha tuhunjie ngoga yaku ritwa riaku rirotugira
twi moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndanengera na andũ arĩa arwaru mahonie, ndanengera na andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ maririkane, rathima wĩra wa moko mao. Tũririkanĩre wĩra ũyũ Mwathani, no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa matũheire mwanya ũyũ na ihinda rĩrĩ, ona arĩa manjĩciririe wĩra-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, marathimage mũthenya na ũtukũ, no maikaragie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngwamba gũkinyia hau Bwana wa Njohi rũgendo-inĩ rwatũmwo, na njokie mwaro mwena waku nigetha ũgĩtũtwarithie hau hangĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũririkane twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũririkane twĩ mwena-inĩ wa YouTube, twĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, twĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na twĩ kũndũ guothe kũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire gũkorwo tũrĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega, na tũnyitanagĩre hamwe rũgendo rwatũmwo, tũigue maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo thutha wa hinya wa Roho Mũtheru. God bless you. Ngai amũrathime. Thank you. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church. Gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ,
tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu We nĩ wanasukuma, ũkũrũgama. wewe utasimama vyema. Nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe Tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. wa wĩhokeku wa Ngai, Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega, na thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Maũndũ macio mothe no tũkũmona thĩinĩ wa maandĩko, na rĩu we nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũrenda gũthura. We nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũrenda gũkua, waringithania na kĩrĩa ngũrutĩte, nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũrenda. Nĩ self service, na andũ othe me raini-inĩ makĩihũrĩra. Jehova Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ũtũũro wanyu na igũrũ rĩa mũikarĩre wanyu. Jehova Ngai amuonekanĩre na amwehererie mĩtino yothe ya barabara, amwehererie roho wothe wa mĩkosi, roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa maruo na roho wothe umĩte kusimu. Ngamũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona aya twanyitanĩra nao thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ona aya twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa na channel iria ingĩ ciothe tũkĩrĩ nacio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wega wa Ngai witũ tũrane hamwe na inyuĩ, no tugi wa Ngai witũ ũkorwo rĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno ikorwo rĩ igũrũ rĩanyu, na Jehova mũhumbe riri wa gũtũrania mbara na riri wa gũtũra tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you na Ngai amwĩke wega. Bye bye. Asante sana.
Aulirwa na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba nda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Serote agĩatũrwo natho omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba kanitha-inĩ nĩngũkwandĩkĩra nĩngwandĩka mĩtambo-inĩ nĩ sawa tũgũthikagĩrĩria tũrĩ o Theophilus TV, Murata wa Ngai.